Good. Thagi muno rege mwiroreri haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Twiroragirwo ginya nja ya Kenya inoro ibere muno ni wega. Mundu gwitwa Gathuru kuma Kaga arauga ni ngatho ni tondu wa motaro na ciuria turaria rucine. Arauga ni mukenu twina muthuri gwitwa Julius Kamau ni mwonjoria kuma kuria kundu gwitwa Ruiru. Godfrey kuria Muranga arauga kira kiramukenia ni tondu Inoro TV ni turekira onjoria hinya na mundu akaigua ararama kimeciria na muno mahinde ta maya mundu agikura na wagagu gukurehe kindu hi gwacoka guthuke na niki andu a biashara mwendete kugira indo kuma Njoguo by the way handu hamuguraga indo iria tuthondekaga tiko ya kugura indo iria tuthondekaga guku tondu he kindu ngienda no gitire kwiti kirathondekwo ko ni githondekeri ni gitota kugura ningi toguo wiki ringi ni andu mathondeka indo yako ki bio standard na ringi ndwaigwa wiritwo no mwaiko ki standard ikinyete hana tuge pore turore kiruta giciko giciko mikawa iniri giciko ni ciragio nyingi muno guku no he giciko kiria kiagirie gukorwo kinywa thubu gya kuria mota meshugu riwo no di kundu andu mathondeka iciko no ri mathondeka iciko itari standard yo iguru muno ginya ona ite nona ite ginya tothe twagukuja oigua acira umuhorora ukarigwa ithu tutithondekaga tatanie ku Train Resort ri indo iria nyingi ithondekeirwo guku iria nyingi agonite sioreke dore kabuni ngi Ruiru riu ikiambu yatwara Ruiru ikiambu thondekete ite hito ite njega muno inwe ite ono guikara no ite kiki ono nginama gitigi aya riu gukomekawa ine rino iria ciriagwo kuore gito irio turemaga no nyi murimaga tondu ni kurehagwo mboga waru minji ngwaci ndoma indo na matumbe mugicigura ri kuma kuri aria mamurehagira ri na ndeci amurehagirwo ni broker ti murimi we mwenyewe uri urimite kuria migunda-ini ni muciregi horo wa murimi tondu tari uri twarie ma garana ri ngonia ya waru mukumegura ringi ngiri kana ngiri igiri ya thithwo waru ici irugwo chips ere hakuhe ngiri nyanya kana 10 kuri muka no no igwa murimi agure iro ngiri mukegura indo ni muciregi horo wa mundu uria ma uciremaga mukami wa iria uri okeraga rucine tene muno agakama rigo kamukawa iria gikombe ta giki gikuma ca ikombe 6 riu garana oe hekiru gitagwo fair trade ri mero amu mukulima tondu mukulima ri no arorirwo ni ani ndagura igigura waru wega akene ko mbeca njega na biashara icio ciothe yorkagwo ni thoko ti broker thondekaga biashara iyo ni mukulima uyo thondekaga tondu akulima ngo ni marehe waru ri marehe waru igana atia magire waru muingi waru othe gathie thi marehe waru munini waru othe wekatia bei gathiguru uguo murimi no ure karanga niwe wetuagira mangenyitana o arimi acio ri moke mogia atiriri muthia muna twitwaraga Nairobi makunia 10,000 ndogo cio ni wikatia ni kurugamira hau haria marenda na indo iria ingi ciothe no ithuĩ turehauria biashara ri tuthiaga thoko tukerwo kindu ya kirendio kierwo ni raithi tukagura raithi kierwo ni goro noguo tukugura caũndũ ndanyita atĩ rĩrĩa twari mawaru taria haitu magumu wodi ngima ni waru theri murimete hau atire biashara rĩrĩa ithuothe twarithia ng'ombe hau atire biashara ithuothe twahanda minji atire biashara he kwendo kindu giakorwo gikiaga yani tukarĩma indo imwe ithuothe toro indo nyingi ingĩendekana indo icio irendekana ri kaingĩ itire kuona mundu athie kwaga ciaga wori andu marigete kurima niki makauga ati andu angi matirarima andu angi metagira andu angi marime handu hau giatire oki ni ngwambiria kurima indo ici tondu ti andu angi mararima tau he kindu nyamu indo citagwo protein ni indo icio ni marigo meho makuruga marugagwo muno memeru marugagwo guku Kenya kana ni macomba ugirito gara ni matogona muno maburi ma West Africa ni megoro muno ora ratu gagoro muno
na uni ko na hukumati kwa guku meku hapa no ni tuni muno dogo igore mashima adul maraga mone ari aone raga tayo muka ini nyeda ku introduce iyo sina protein no di giota todo iba itroneka kila protein itroneka ko na igore muremi no gwishagurira age dia protein example adugire meko ne atiado gime me ko menashio e ko wika ko ne ko dia no ne besajira mirado gimo gereke ni gore ure dimadi demand gosia do amuranga ne moigo na kirenyaga ko ne ko muremaga marigo kwao ige ati iri gore wareta platein aya nerekere mo hiyo jaraga wagedeji sharia tafarira ya oremi uhoro wa iri gore ne gadarere moko igi no igwa ne besha theri na muremi mutige kwe makeru kimunyu wothe Tumemea ido nyingi na ido tofauti nigetha bei yoneke koguo ti kwenda kwanyue muri taguri kunyereria murimi akoragwo ehinyereirie hindi iria ararima toyo to ndauga ri ithuĩ twathiĩ thoko ri tuthiaga kugura kuringana indo iria hiana thoko ona matwendia goro no matugure tondu maturuge matwendia raithi no matugure tondu maturuge tutirathondeka biashara irathondekwo ni wacio mararehe tondu biashara muno ithondekagwo ni supplier okay twamenya kaundu price ithondekagwo muno ni suppliers heka ndo twathoma tuli ta arimi murimo uri uriri magagiki murimo uri ukarima giki murimo uri ugeko ndwagitubu tuma dikoroni ni andu amika biashara aja no watu sana rahau aya mujuru cio jona cigo icio arera andu ni cigo njega uyu etagwo Faya ari kundu wetagwo Kahawa West thengio muno ugenake nguona haha ni mundu gwitwo wa boy akuria Githurai arauga ni akena ni gukuona na kumenya ati ni we mwene Rainbow tondu wonekana gatari mukawa wa ateti kana wa coba kura ni kutugura indo iria nyingi tugura Githurai andu a Githurai engi aramanyo ni moi ni kutugura indo nyingi tugura indo cia kindu ngirima na meri o wiki kuyo ni indo nyingi tumaguragira neguo thina munene ni fara na riu uri akihitithio gavana muthure baba yao ajirire muingine ati wona acagurwo farafara no makeri thondekwo na no kumurikania rigi ndia muririkania baba odirikania iwe hatwirire ati baba wacagurwo ni weka atia ni ugamikira rami no higa nuko na tatita mahigagia ciranero gugatiriri chabiria gwaci nyingi mundu ambiriro ria ambiriria ri ni gwambagiria kuoneka matunda make ma rucio muthia macemanitie aruti a wira a Kiambu kaji macemanitie Rainbow kuma rucini baba ciamani wao nginya Nyoro othe mari kuo na raji mari atha 10 cia kwaine kuma rucini matai mari akindu nginya na nie ndeja ngamaiguira thaguri athuri matigukigwa ni ngaragu ugo ni wode kwatiri ni koneka ni aruti a wira to nginya murai koni gutiga memukawa-ini tu dika memukawa-ini na tiyo gutari ciikuo na ni nduge no magututikwa kuria nginya tutige twarikia uria mareka uria tureka neguo riu ri guku mikawa-ini ni ndio mwandikaga andu na to mikawa-ini tu biashara nyingi andu mundu ni akibataraga aruti a wira ona ta guko gwitu ndo no kwandika tukiandikitwo mwandikanire niki akoragwo akirora hari mundu uri arandika muno mwandikanire aroraga mitugo muno na wathiki icio ni ndigo cirabata muno mitugo na wathiki wekamba kurora qualification mundu aba kurora wathiki na mitugo kwaja muno makiria mukawa-ini to mikawa-ini onago ina degree ciaku muti mundu aciona no igutithie kuruta wira no iko ni kwenda andu aria urathikira kindu kindu kibata na ithuĩ muno tondu turenda mundu ukwirwo ukuona katadi kagwite thi akerira we mundu ukuona he mundu urenda kaundu ona atari mubango-ini wa wira wake akathii kumuteithiria wira ucio ndigano igwa ndauga ati
ndũngiuga atĩ wĩra ũyũ ti wakwa angĩkorwo mũndũ oka kwĩra atĩrĩrĩ ndaigua mwĩta ingĩnyua ũcũrũ mũgagatu nĩ mũtiugaga no nĩ ũgũthiĩ extra length kũmĩkia atĩrĩrĩ nĩona ũcũrũ mũgagatu kana kĩrĩa arenda rĩu wathĩki nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ bata mũno mũkawa-inĩ maya mangĩ mothe moka secondary no mũndũ agakorwo nĩ mwathĩki na nĩ mũndũ wendete andũ tondũ mũndũ ũtendete andũ mũkawa-inĩ ndangĩhota kũruta wĩra mũndũ wĩna kĩnyiria mũndũ wĩna kĩnyiria kana mũndũ ũrakara mathaa tondũ mũkawa-inĩ gũtirĩ mathaa gũtiroragwo riũa ndio andũ ngĩrora mũkawa-inĩ tondũ rĩu agĩkorwo andũ mũndũ nĩauma ndege thaa ithano cia ũtukũ rĩ ũguo atĩ nĩrenda gũthiĩ ũkoma no mwako mũrugire tondũ ndĩkome ena ng'aragu no mwako mũrugire kana shift yaku ya thaa ithano wona yakinya mũgeni aingĩra shift yaku nake rĩu harĩa ũkĩandĩkĩra overtime rĩu ũcio nĩ secondary macio nĩ mangĩ macio ti make kwanja he andũ matabarĩra ũhoro ũcio tondũ akĩna mũndũ wa HR nĩwe nĩ arĩkũ mararire kuo nĩ arĩkũ mathire makĩria mathaa kitu kiu wathĩki nĩ kĩndũ gĩbata mũno wĩra-inĩ ũyũ na gũkorwo mũndũ ũcio muma andũ mũndũ wa andũ rĩmwe nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ the customer is always right no nĩ gũkĩrĩ customers angĩ gĩtango ona customer gĩtango rĩ o toguo auga the customer is always right ona ũrĩa gĩtango ũrĩa ũroka kũrumana kwarĩria andũ ũũru mũkawa-inĩ na kĩ gĩothe onake no mũndũ mwega onake rĩu mũndũ ũramũhandũ-rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena bata mũno nĩguo akorwo akĩmenya atĩ mũndũ ona arumana-rĩ ingĩmwĩka tatige kũrumana tondũ the customer is always ndũĩ arumana nĩkĩ ahota gũkorwo ingĩ arumana rĩngĩ mũmwĩkĩrire irio ciĩna cumbĩ makĩria kana rĩngĩ mwamũne juice ya mananathi na ekwendaga ya mango rĩu no andũ matihianaine mũndũ ahota kũneana mũno koguo rĩu hingo ciothe customer is always right customer ũmenye customer angĩrumana rĩ mũirĩtu ũrĩa kana mwanake ũrĩa wa wĩra rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa angĩarĩrio ũru nĩ customer tondũ nĩma nĩ gũkĩrĩ customer angĩ nĩ thumbũra ona ũkarigwo kĩrĩa gwĩka atĩ he mĩbango tarĩu mũndũ agĩkũruma rĩ no mwĩre sorry kengwĩtĩre mũnene wakwa ndwĩre gũtiga kũrumana no naigua nĩ wamũthengera we tondũ rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ gĩthithi gĩaku atarenda ndũĩ no akũmenia ũguo no ũguo wamũthengera no he gũka mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio aka kwaria mĩario maiguithanie koguo andũ mangĩcenjania ũguo rĩ wona ũcio arema ningĩ no amwĩre hĩ ke twĩte ng'ania no ũkorwo nĩ egwĩka ũrĩa ona mete nginya chef ũrĩa ũrugire ĩkorwo nĩ ũhoro wa irio ke twĩte mũndũ ũrĩa ũrugire tũmenye tũmire eke ũguo rĩu naigua agĩthiĩ barabara yothe o kĩnegena no areherwo andũ othe in the process ndũgĩkorwo wĩ mũmũ makĩria andũ acio othe he ũmwe ũkinya uge na kweri ona ndĩ mũndũ rĩ mũndũ ũrĩa anjarĩria wega nĩ mũroraga ithithi mũno mũkĩandĩka andũ acio no mwandũge twendaga andũ athaka tawe tũkĩandĩka andũ rĩ he mũndũ ũngĩ uge ũyũ nĩ kũingata andũ customer nĩ mekũra nĩ kwenda mũndũ atisi ona gathithi nĩ karathenderũka aya rĩrĩ wa mũico tũgĩtiriha rĩ thiĩ ũkũmera atĩa tondũ nĩ marahoya wĩra rĩu ngũmera atĩrĩrĩ na nĩ anake na airĩtu mathomeire anake na airĩtu mathomeire rĩ Rainbow Resort nĩ yoyaga andũ mweri wathira hĩndĩ ũkinya tũgeta andũ na onatetĩte andũ rĩ ũgĩkorwo wĩna qualifications ciaku no wĩkie application nĩguo rĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya gwĩtwo andũ ũkorwo in that lot tondũ rĩrĩa tũrandĩka andũ tũthiaga in that pool tukambĩrĩria gũcagũra andũ arĩa mena qualification ya kĩndũ kĩrĩa tũrenda tũragĩkorwo wahota gũkorwo wathomeire receptionist na application yaku ĩ hau koguo tũgĩcagũra andũ tukoya application cia andũ a receptionist nĩo tũcoka tũmete nĩguo moke interview koguo nĩ wega gwĩka ũrĩa nĩ wega gũikia application Rainbow Resort ũngĩenda kũmenya makĩria ũrĩa ũngĩikia no ũthiĩ in our website no wone contact ĩrĩa ũngĩhota kũnyitana na andũ a Rainbow Resort Cũcũ wa Njora auga mũrĩmi ahinyagĩrĩrio biũ ti andũ a mĩkawa ta brokers ũrĩa matũgũragĩra na ũrĩa na inyuĩ mamwendagĩria broker etongagĩra hau rĩu hau mũrĩmi ndangĩteithia tondũ rĩrĩ mũrĩmi no aigua ndanjũĩ niĩ ndanjũĩ mũndũ ũrĩa ũnjũĩ nĩ broker
kana supplier kana supplier no yo cio riu murimi atangi ngora ni ngiota kumeta rua ngo ni kia tu eta thoko ta kuturia kura kiria ri igithura iri wona twathi thoko ri no murimi okago erago kio tuku broka ni mugi amwira oketha kenda cio tuku ara indo ciake no ndio kanitha cigana thaige ka tha imwe ko ni goka ndio kwa murimi gukwa indo tu ndio kura ciumire kairutirwo miru kairutirwo nyeri ni ndioi no erirwo tha kenda ukindwa nigo ndirenda indo agacoka akahikwo muno acoke muciĩ haraka we utanoka mutikamenyane hau ni horo wa biashara ucindugika muno tondu riu we mungimenyana na murimi uria ndari wira ndagitikira okay bururi uyu wara muingi ndenda wariria andu ocigwirwo kumatigana cio mahindini maya nigetha ngikuhora coka wira-ini ungitiga wira andu garana ni gucokeria andu athikiriria Inoro ni andu wa kuhinda ringi guthikaniria nao ndui kuheana na guthikiriria na uri mahete ni andu wa guthikiriria na gukimera mundu wothe ugikorwo ringi ni anogete guika Nairobi muno weekend no athie no gekuruta Rainbow kune atabarirwo kwa massage sauna na jacuzzi athie nyokio niguo hote guthii wira aiko he mucemani urenda kubanga kana uhiki ku ningi tukabangira andu mundu agikana uge uri arenda na kumubangire tuturi nyumba mahoro ma kubanga maruta mohiki kuo no ukaiko ino hiki waku ona iko ni birthday no turwaga andu ready kinya hau kinya udikahuru garana ndio mono tago Julius kama una muri biashara kuma kuri ya Ruiro idara ya igire nere akinya Blessed Singers okai moto inere na muine kigoco takiria muinire na Kepurity wa muci wa Maina niwe mugani wito idainere ria tha igire makira matamishie na Njoroge wa Gireji twaya gucokera tafarire no tha 8 nginya tha 10 cia hwaini titago kukumaguo gikeno kirio ngoro jetagwo kama wa Kang'ethe